Mbũtũ ya atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka meyumĩrĩtie kuorota thirikari nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwenderia atongoria guoya, makiuga gĩcanjama kĩrĩa kĩrahanĩkire mathiko-inĩ mamwe Limuru gĩacorire mbeca cia gĩconoko, mathing'ĩrĩria atĩ thirikari nĩyo yanyitire mĩgwate mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi na MCA wa Bibilioni Christopher Mwathi. The evidence is irrefutable. This was a state-sponsored attack and abductions. Honorable Mwathi is here with us today, and Honorable Ireri is in hospital in Kiambu. They will tell the country their harrowing night of terror with a state-sponsored abduction squad. Mwathi nĩ atarĩirie kĩrĩa gĩathire na mbere, gũkũ akiuga arĩ na ũma atĩ ngahĩha icio ciahuhĩrĩirio nĩ kũgera ũtetio wa atongoria anene thirikari-inĩ. O ũrĩa gwaikarire nĩ gwaikarire. No thirikari yakorwo nĩ inyuĩ mũreka ũguo, mũmenye tũtigũcoka na thutha. And in English tugaga aluta kontua, we must continue fighting. Atongoria ya marauga matikũguoyohithio na magũthiĩ na mbere gũkinyĩra ihoto cia Akenya. Tondũ mũtingĩhota gwĩka ũrĩa mũrekire, ĩyo nĩ bamĩrĩ ya andũ marenda ũteithio na njĩra nene mũno, mũrathi kũmatwarĩrĩra hathara nene ũguo. Nĩ tũkũnyarirwo na nĩ tũkũnyarirĩka, no nĩ tũkwĩyũmĩrĩria until we get to where we want to be. Maya makĩhanĩka, nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo nĩ akomithĩtie ngahĩha ici akiuga nĩ gĩko gĩa kwagarara ihoto cia ũmũndũ. If we don't respect even that person who has died and the family who are mourning and do such like things in the midst of the torments they are going through, I think we have lost humanity. We have lost our sense of being humans, and we have lost our sense of relationship with God. Akindĩrĩte atĩ kanitha nĩ wahundũrire ũteithio wa mbeca ũrĩa wamũkĩrire kuma president na kuona atĩ kanitha nĩ ũrĩ na mĩtaratara ya gwĩka maũndũ. We all are fighting also that aspect of corruption. Nobody can hide it. That Kenya we are corrupt. You are corrupt. Everybody's corrupt. Everybody's corrupt. That's what they say. We are born with the blood of corruption. So to purify that blood, we don't want to go to dialysis. Our dialysis are spiritual activities, and that's what we are doing. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge.